muno ile igusagio ta serviette mugastumagira oguo na kanyama wikagia giko hare oguo no athuri makiumiria maikae hare gate to ne ituge cia kila kindu makiumiririe hau. So once again, fellow Christian, God bless you. Now thank you so much. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my day I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Adequate,
Ndaigua roho akihinyiriria mutungati na pastor timu yake matuinire. Ndaigua akihinyiriria matuinire. Pastor ina muthuri umwe. Koguo moke matuinire. Yukuinithio ni Church Warden. Aya. Katukiugia athuri a kanitha. Etiguo. Kai athuri a kanitha. Tukigoca Ngai na rwimbo. Ni ngwenda ruria rugaga ni ndoka kiugo-ini giake aria atheru. Matie kuhoto nitake. Kwaya meharagirie. Aya. Ni ndoka kiugo-ini kia aria atheru. Aria mahotanĩirwo nĩ Ngai. Aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, maciaro gĩtũ matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria, maciaro gĩtũ matitiganagĩria. Aya mana wathani wao, aya matiũĩ gũtũritake. Aya mana wathani wao, aya matiũĩ gũtũritake. Thũmbĩ ciao ciaragia ciugo theru, rĩa Ngai arenda kuuga. Aya matirĩ ũhinga kana mũkuũ, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ. Aya mahana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Thũmbĩ ciao ciaragia moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga. Aya matirĩ ũhinga kana mũkuũ, ngoro ciao itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Matungataga na ngoro theru, makĩenda kũgarũra ciĩko ciao. Meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame. Eni muoyo aya menda Ngai, nake ndakenagio mũno nĩo. Eni muoyo aya menda Ngai, nake ndakenagio mũno nĩo. Aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Na ithuĩ tũhana wathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Na inyuĩ mũhana, na inyuĩ mwathani wanyu, na inyuĩ mũtiũĩ kũhotwo nĩ take. Kwaya matuinire. Atumia tutirĩ na makoro,
no nĩ mũgũtũinĩra na harĩa kĩanda. Mwĩharĩrie na harĩa tũkĩmũhingũrĩra na harĩa. Nĩ mũgũtũinĩra ha? Koguo kwaya matũinĩre na ũrĩa ũratũhe notice eharagĩrie kwaya marĩkia. Then you go show. God is good and all the time. Handå ha secretary wa kanitha, handå ha chairman wa kama na kĩama gĩake tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa athuri. Nĩ ngũmũthomera notice cio mũthĩ na ũrĩa itariĩ na njĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩongo. Na ngĩambĩrĩria nyambe ndĩmwĩre o rĩngĩ karibuni sana mũthenya ũyũ wa athuri, na nĩ tũkenete nĩ kũmuona mũrĩ inyuothe. Matangatho maitũ mahana ta ũũ, na tũkwanjĩrĩria na mũhothi wa last Sunday. Last Sunday, Sunday school, nĩ mahotire kũhotha 4,580. English offering nayo yarĩ ciringi 8,620. Thanksgiving ya gĩthomo gĩa Gĩthũngũ 11,300. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ ciringi 300. Offering gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ta gĩkĩ ciringi 24,000. Thanksgiving ya gĩthomo gĩa Gĩkũyũ 18,460. Tithe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ 35,300. Nĩ kwarĩ na pila ciacokirio mũthenya ũcio 20,300. Secondary ya Q River nĩ ũkaga mahoya gũkũ nao nĩ marehire ciringi 595. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo cigoka 100,123 ciringi 455. Matangatho macio mangĩ nĩ tũkũririkanio mahoya ma ladies marĩ okuo mũthenya wa Wednesday
kuma thinacara ya rũcinĩ na nuthu nginya thaa 1:30 na mathaa 3 nginya thaa 4 na mũno magakorwo kuo. Gĩthomo gĩa senior citizen no gĩgakorwo kuo Wednesday kuma thaa 4 nginya thaa 5. Tithing Sunday hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩ second Sunday ya o mweri na tondũ mũthĩ nĩguo Sunday ya mbere, koguo Sunday tũgoka twĩharĩirie nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Heart of Mercy, ikũmbĩ rĩa Ngai narĩo rĩrĩ okuo, na twĩkaga ũguo third Sunday kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nayo Peter Sunday itugĩ na ĩkoragwo kuo fourth Sunday o mweri. Athuri nĩ muona ũguo moimĩra na namba nene, nĩ mũkũririkanio Men Connect ĩrĩ okuo, na mũngĩũka mũrĩ aingĩ ũguo no tũhote gwĩkĩra na hinya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na ĩkoragwo kuo every first Thursday, kiumia kĩa mbere kĩa mweri, Thursday ya mbere o mweri. Koguo nĩ gakorwo kuo Thursday ĩno. Hour of Power ĩkoragwo kuo Friday, every Friday, na yanjagia thinacara na nuthu nginya thaa 1:30. Mũthenya wa manyina Mothers nĩ ũroka na nĩ ũkuo mũno, it's just a month, tondũ wĩ kuo wa August, ũgakorwo kuo August 4, na koguo atumia nĩ mũkũrio nĩ chair lady wanyu na kĩama gĩake mũthi na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Na tondũ twĩ haha atumia nĩ mũgatũbatara, nĩ mũkabatarwo nĩ arũme, mũkĩharĩrie nĩgetha muonie arũme ũrĩa mũkwenda makamũkĩra mweri 4. Fellowship ya Canaan nĩ ĩgakorwo kuo mweri 11 mweri ũyũ, na ĩgakorwo kwa The Irungus, maikaraga harĩa Mugumo Road, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Aciari arĩa mũkaga na ciana gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũka nao mũkamatwara Sunday school, nĩ tondũ Sunday school yao no ĩrathiĩ na mbere yanjagia 11:30, koguo nĩ mũkũrio mũkamaka gũthomithio na rũthiomi rũrĩa mekũigua wega. Mahoya ma Gariri magakorwo kuo Thursday mũthenya wa kiumia at 2:30 p.m. Igakorwo nyũmba ĩyo ĩra host nyũmba 20 cia 2 bedroom suites ra Ngai marĩ kanitha-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Muoroto wa mwaka ũyũ turenda ithuothe twĩige na tũkinye nginyo iria Ngai angĩenda nĩgetha tuone ũthiũ wake, na tũkorwo na ũũgĩ, wisdom, nĩgetha tũhote kũkambĩrĩria na maũndũ marĩa tũgĩkorwo twĩ namo, especially nginya the current generation Z or generation Z. No ithuĩ twamĩtaga Z, no rĩu ngwĩciria thikũ ici ĩtagwo Z. Maũndũ macio marauga nĩ maũndũ ma bata na nĩ maũndũ ma hahetwo it is real. Tũtingĩhota kũmaiga thutha witũ tuge matirĩ kuo, tondũ o mũndũ ihinda rĩake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mĩaka-inĩ ĩyo, ona ithuĩ twarĩ kuo twarĩ ona mahinda na maũndũ maya mathiaga na mbere. Koguo ciana ici itikambũrĩmwo mahinda marĩa igũkorwo ireka, no nĩ ciagire gũtwarwo na wagĩrĩru na ũrũngĩrĩru mwega nĩgetha ituĩke cia gũkinyanĩria mĩoroto yao, na mũmenye nĩyo the next generation tũngĩenda matuĩke a gũtũtungata. Koguo nĩ twenda gũkorwo na wisdom as men nĩgetha tũhote kwaria na that generation wega. Ũmũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kuona ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhunjia, na tũcoke tuone kana no tuone mbeca releasing fund nĩ ũndũ wa department. Hatirĩ mũthenya ũngĩ tũheagwo tiga rĩu mũthenya ũcio tũhetwo, na nĩ mwĩhoko wakwa kana nĩ mwĩhoko nginya witũ atĩ mweri ũcio andũ othe nĩ makũhota kũgĩa na mbeca cia kũrĩha mathirĩ marĩa mangĩkorwo menao makuota, maũndũ marĩa mangĩkorwo metĩkĩre gũthiĩ naguo na mbere, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ mbere na ministry ya athuri ĩthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kuona gũkinyanĩria iroto citũ na tũgĩe na handũ tũngĩgĩa na income generating project within the Kama fraternity. Mwaito twacoka tukaririkanio ati nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩretwo Kama 1000 men fund, nĩ ũndũ wa gwaka kanitha ya Matazia St. Stephen. Kanitha ĩyo hĩndĩ ĩrĩa kũraurire mbura nene mũno Matazia na kũrĩa mwena Ndia nĩ yanyingirwo nĩ maĩ na ĩkĩgũa, andũ acio matirĩ na kanitha, na bishop nĩ oire wĩra ũcio akiuga athuri nĩo magwakĩra andũ acio kanitha. Koguo haha nĩ athuri ndĩrera o mũthuri nĩ arenda gũkorwo na ciringi 1000 wĩtare na 1000
na Bichovu ekite mathabu akona ati tungiuta mundu 1,111 ni tukinyia 11 million thiini wa the whole diocese, na icio nicio ciagire gutumirwo nigetha kanitha iyo irugame. Agakimucokeria ngatho muno na akamwira Ngai amurathime ni undu wa maundu maria mothe muigite wiki iyo irathirire kana na wiki iria iguka, muri inyuothe mundu ari mwenyewe individually na nginya congregation o haria ingikorwo iri. Ngai wa muoyo amurathime na muhe irathimo ciake. Nini wanyu Reverend kana gakiuga Reverend Haron M. Muratha, Diocese Director of the Mission, kama coordinator. We hope Bwana Muratha arari awafika guku koguo nitukimumenya wega. Thank you very much. Turugame na iguru tuheo nyimbo igiri cia kigoco tukiharagiria ngoro citu kuigwa mugambo wa Ngai. Tuhore rohe. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, ore Ngai ore hinya na nduhotawo, ni undu wa guoko waku niene nyonete wega, nikio nditika gukumia na guko. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, ore Ngai ore hinya na nduhotawo, ni undu wa guoko waku niene nyonete wega, nikio nditika gukumia na guko. Nitoyate ndiwe Ngai, no gutura uri o Ngai. Twinenagio ni maũndũ, kando kaguo no iyo nĩguo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ, ndũgakũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa womoire mĩgate ta mbura. Okerero huoro makuire nyama, ndiwe Ngai uranira ndukaragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa womoire mĩgate ta mbura. Okerero huoro makuire nyama, ndiwe Ngai uranira ndukaragu. Nĩnjũĩ atĩ ndiwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Twĩnainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyo iyo nĩguo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ, ndũgakũndehere ũtheri. Wĩ mũthenya itakariganĩrwo, rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Wĩ mũthenya itakariganĩrwo, rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka, na ndĩrĩ ndĩkagũagũa. Mũnene onene njamba karao, ndonaga na nĩkĩo ndakwĩhokire. Ndonaga kũhonoka ntarĩ ũrimũ, ndona ndahonoka nĩkũboeka. Ngarigora ciathĩ ndĩcitire, Shaitani atũraga thiũrũrũka. Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka, na ndĩrĩ ndĩkagũagũa. Mũnene onene njamba karao, ndonaga na nĩkĩo ndakwĩhokire. Asante sana. Tũngĩenda gũthiĩ na rwĩmbo rũu mbere. It's a very nice song. No nĩ tondũ wa ihinda hihi tũkinyie hau. Tũrũngie ũguo acha tũcokerie Mwathani ngatho. Ngai we mũtũra muoyo, mahinda maya nĩ twenyihia mũno mbere-inĩ ciaku. Tũgĩgũthaitha Ngai we ũihũrĩtwo nĩ tha na hinya Mwathani. Tũrekere mehia maitũ na nĩgetha Ngai witũ mũgambo waku ũkĩhĩtũka wone ha gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ. Twagũthaitha Mwathani ũnyite meciria maitũ mĩgwate mahinda marĩa ũkwenda tũigue kiugo gĩaku, na Ngai witũ ũtuĩke wa gũtwarĩria kiugo gĩkĩ na njĩra tũkũigua.
twahoya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgu wa Jesu twahoya ona twetĩkia, amen. We take our seats. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Marĩtwa nĩ Alan Njenga na ndirĩ mũgeni nĩ tondũ nĩ ndokĩte gũkũ mahinda mangĩ gũcera na mũkĩnjĩra ndĩcoka rĩrĩa Mwathani arĩtũhe mahinda, na kwoguo nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩto wa athuri, na nĩ ndacokia ngatho mũno na ndanyiha mũno mbere ya Ngai tondũ nĩ kũrĩ arũme aingĩ mũngĩretire moke ma celebrate mũthenya ũyũ hamwe na inyuĩ, and therefore I am greatly humbled. Ngahoya Mwathani atuĩke ndagĩka nini nĩgetha tũigue mũgambo wake. Mũtungatĩri Reverend, thengio nĩ tondũ ona wa kũnjĩtĩkĩria hamwe na kĩama gĩa kanitha gũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Andũ a Ngai, nĩ njũĩ arũme nĩ tũikarĩte tũhurunjũkĩte ũguo, ndikũmwĩra mũke haha mbere, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩgũkinya nĩ kiumia gitũ kĩa arũme tũgetĩkĩra gũka haha mbere nĩgetha tũkĩaria tũkonanaga maitho kwa maitho. Ithe tiguo arũme, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria mahote gũkorwo makuhĩrĩirie ngoro citũ